Tirorora uguo na tondu tutirikiti igongona no tukwina ithuothe munyuka wothe tainite mundu gwitu Karo. Asante. Oyo ndio tumaga kuheshima na tuikirite ciana cia Ngai. Niwe hera tumaga nguo cia raithi. Oka hapa fikisha hizo vitu zako huko. Eno ni mara mmoja mara tu. Ko 0703 66 3477. Oyo ni Pastor Ben mwenye asigoje gati kindu kinini kia mutungatiri gikirathi riu uyu ndingira ongerera tondu aria ndiaragia ni ndacia mukira na ngatho 2000 na indo cia mutungatiri cida kwa mukiro tondu ni unengere munyitithie na kirathimo. Asante kutoka raini yake ambayo inatukuka bibi ya mtume aliyezaa Methusela wakamuita mtoto wa kirikanio, amepeana 2000. Abarikiwe sana. Asante. Thank you. 2000 kuma kwa jina la Methusela. Thank you. Wewe tukana shino utumia kwa ndo wagira. Nduri nachio. Cia gutumuri twetekera kwa ihinda riri unyititwo ni andu mundu mari na guteithia na ithuĩ nĩtwĩtĩkĩrĩte. We are very innocent. Nenda tumwone Samira Mobile, ngoragwo ndia brand ambassador. Maheni. Na tukoragwo mwena wa Nairobi Accra Road, opposite next to Olive Hotel, na tũrĩ kahawa sukari Mohan Plaza. No we wonekaga Githurai. Kwao. Ukienda thimũ kana ile accessory tablets cia ciana ni ukuona wa Samira Mobiles na twina Christmas offer, twina thimu cia kina nyanya koguo mugurira cia thimũ mukinduka Christmas ni andu mana ciringi 5,000 icio ni twamũkĩra na ngatho ugai arathimwo. Namba ya thimũ 0721 156 no 0721 568751 0721 568751 Samira Mobiles. Ukienda thimũ yothe accessories laptop icio ciothe ni twendagia na the brother ambassador uhege pia ndio hosi ndakuhe oya wikare na kio gitio kiu ikara na kio no kihuthire ucoke wire Samira ona nithire wira. Thank you Mama Samira, 5,000. Thank you very much. Pious pianist wajeike uka wajeike wagure interview yako ni karia asa ndigi sabanagia ni ndaugire ndingithi gucambia waro inu tondu wari mukaba ajambie one wira ni muraka itu ni konire wira tondu yu ni mwe kori oro abakana wa maheni ri fatane kaire tukau ni gateithikire ti wega no mutigake jambie ringi. Asante. Thank you very much. Castro ni mwene itu agite yo geithania nigetha tugeithie no wale kwa mugore Dani agocwo rĩngĩ nikio roga agocwo makari biũ roga aca tũramũgoca sawa. Nĩwamenya Eva Bisi mwatwĩkire atĩ tũrĩinaga igongona rĩa thira rĩu mũkorwo na andũ aingĩ gũkĩra arĩa meho tũgakiuga nĩ sawa. Yes, niĩ ngetwo Timo Castro na Karo wĩ mũrata wakwa kana nĩ mũrata waku? wendo wanyu tũtingĩarĩrĩria. Sawa thima rĩu no kĩrĩa kwega no kĩrĩa ndĩ nakĩo gĩothe rĩ nĩwe ndĩrahe ihe hĩndĩ ũrarĩ Mombatha. Arabu nĩwamenya ndararĩra no ngũka namba nĩ ĩrĩkũ? 0703 66 34 77. na ti wega gũkũramu namba ya Karo. Wega mũtumia wakwa harĩa ndirabatara kũria rũtha kũrĩ we. Pole. Asante. Nakuhete rũtha. Nĩahete rũtha. Icio nĩ ciringi 5,000 kuma gwa Castro Media.
Na live na thauti Ashley, kindly do that. Nitokera muno Castro. Alafu wewe kumenya atiriri. Uri gwika. Nigetha nyararia ge muthuri. Nyarari. Twaina mamu wao. Aranduma. Aranjira mwana ucio ni araririire muno. Nĩ araririire muno. Nĩngũmũteithia. Tondu Nĩngũmũrehera. Oh. Na kabiti nĩ kũraihu, no menye mwana ũrĩa aumaga kabiti kũraihu. Karo mũndũ ndarĩ kĩndũ kĩngĩ auma nakĩo. Auma na 5,000 na nĩ wĩahe Mũhagi. Ai, mũrori wa mbica. Tia gũkuhĩrĩria mũno ningĩ Hagi ndiendage ũguo. Asante mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩria kwa Hagi no wanyuĩke tondũ yo nĩ chau na bize. Haya. Nĩjũ ndũikaire wega. Nĩjũ ndũikaire wega. Na nyingĩ nĩekũhe 1,500. Kwa arathimũ. Barikiwe. Ndũkamũhagi. Asa. Ndũrĩ mũmĩrĩru wĩra-inĩ ũcio. Kĩhiko gĩaku nĩ kĩerũ mũthuri. Sawa, kĩgeithanĩria mwena ũyũ. Ũka wanyingĩ. Na wanyingĩ nĩ aruta wĩra mwega mũno wa MC. Na nĩ athiĩte wega na twĩna TV tũrahingũra na wanyingĩ. Thank you. Yes. Thank you so much. Muriega. Atugatĩria kwa Pastor Kiarie, Pastor Kamau, Pastor Jimmy, family ya Pastor Kamau Mwathani akumio. Nĩnjagwo Wanyiki wa Mũgũre. Na Karo nĩ mũrata wakwa mũno wa mĩaka mĩingĩ. Ona mamu arĩ ngũmuonete. Mamu Mwathani akumio. Koguo ndakĩra mũno Karo, no ngũ-encourage ũrĩa kwĩraga. Atĩ he handũ tũkaumĩrĩra wega-inĩ wa Ngai. Ngũkĩte ũguo na family yakwa ona ngorwo mũndũ nĩ amenyerũria mũno. Roho-inĩ nĩ hamwe naniĩ. And so congratulations, Ngai akũrathime. Vita nĩwe nĩngwendete na nĩ ũraruta wĩra mwega. Na tũthuti tũrĩa twanyiha ũkandehera nĩgetha ngekĩra. Tũthuti twanyiha ngekĩra nĩgetha ũhoro ũcio ũkorwo kĩrĩ mwega. Mũndũ wa Ngai nĩegũtheria raini ĩyo nĩekuga ũrĩa hana. Thank you. Nakudishia kibali na neema. Suti endea kwa duka. Suti endea. Pius pianist, mwanake ũrutaga wĩra mwega mũno wa kĩgoco na nĩ abundithanagia kũhũra keyboard. Yes. Koguo onake no nginya atũgeithie. Geithania tiga na ndonyi tiga wĩka ũciume nĩ tũĩ ciĩho. Mũrĩega. Geithĩkai arĩa me gũkũ. Mũrĩega. Geithĩkai mũrĩega. Mũrĩega. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Pius pianist na nĩhonokete Jesũ nĩ Mwathani. Niĩ thomaga kanitha wa PCA. Na Karo nĩ okire gwitũ PCA na akendwo mũno nĩ acirika a PCA mandũma. No rĩu tũtikaire wega. Tũtikaire wega tondũ wĩna kaũndũ tũgwĩkaga kanitha-inĩ. Na Karo nĩ mũrata wakwa ndĩmwĩtaga handũ ndĩrarutaga wĩra. No ũkĩhoere Ngai nĩ ndĩrakiugire nĩgetha tũkĩone hangĩ. Agoka tũkagoca Ngai koguo nĩ akĩrĩangĩte mbeca citũ cia wĩra-inĩ. Ngatũ ici nĩ cia ici nĩ cia gũikĩrĩria. Na hoye mũndũ wothe wĩ gũkũ na arĩa andũ maratwĩrorera nĩ tũkoretwo tũkĩruta wĩra mwega harĩa YouTube. Ũngĩthiĩ ũcarie Pius Pianist na Facebook Pius Pianist +254 no kuona igoco njega hau ũngĩthikĩrĩria wĩ nyũmba kana wĩ matakainĩ waku ũgathiĩ ũkĩthikagĩrĩria. Tũkoretwo tũkĩina na Tabĩ Maina na mũndũ ũgwĩtwo Karo wa JCM na mũndũ ũgwĩtwo Timo wa Kĩnanda na Ngai mũrathime na mwĩke wega na arĩa mathiĩte na mbere gũtũ support na gũtũnyitĩrĩra. Karo wa mbere nĩ ndĩmuonaga agĩka tũvindio na no wĩke nginya challenge na Ngai mũrathime. Na Karo Ngai akũrathime. Asante. Ngwenda gũkorwo na gũkũ tondũ no wĩ mwanake. Na waikara gĩtĩ-inĩ kĩu kĩa wanake mũno mũndũ wa Ngai. Hea gĩtĩ-inĩ kĩu mũndũ wa Ngai. Na Jerry Patrick akĩrĩ hau. Onake ona gwakorwo he maũndũ ndakorwo ndatarĩria mwaca hau ndingĩmagweta haha. Rĩu no kwendwo mũkwendwo nĩ Ngai. No ũhoro ũcio nĩ ũthiĩte wega. Na no tũthiĩte wega mũno. Ndĩrenda rĩu kũrehe the prophet of the nation. The prophet of the nation. Na nĩ tũrakena mũno mũtungatĩri-inĩ mawĩra marĩa ũthiĩte ũkĩrutaga ma Ngai. Na korwo nĩ ta hĩndĩ ta ĩno rĩu ũtwĩre twĩkĩre makũnia tũngĩkĩra ithuothe. Hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ tuonaga ta atarĩ biũ, rĩu nĩ tuonete thĩna ũgatũruta. Tũkamenya ũhoro ũcio warĩ wa ma. Mũndũ wa Ngai angĩkorwo njĩra ya gwĩkĩra makũnia nĩ ĩgũtũteithia. Na Ngai akorwo nĩ arĩtie nĩ tũkũmekĩra. We are more than ready to support you na kũigua mũgambo wa Ngai. Rĩu nĩ ngwenda gũgwĩtĩkĩria ũkĩgeithie kanitha wa Mwathani na ũgeithie arata a Karo. Karibu sana Prophet Reverend Maina wa Uguzi.
Asante. Notuina goka horani. Notuituika hitio. Tondu nyimbo icio ciarĩ cia hĩndĩ ya kaseti. Tondũ nĩndĩkĩinĩte nyimbo cia kaseti nyingĩ. Abina rukiruretwo ngurukuĩ. Ngurukuĩ. Mahũrwo na ngurukuĩ biũ. Na thengi mũno njĩtagwo Reverend Maina OTC. Ndakena mũno nĩ kuona ndungata cia Ngai ya mũrathime na gwĩkĩra wega. Na nĩmwendete. Na ũrĩa mwendete nĩmwendete na nĩmwendagia ũguo. Mũngĩkĩenda. Igũrĩ mũcere. Ndikĩrĩ na maũndũ maingĩ nguga njũkĩte nĩ tondũ wa Karo mũrata wakwa rĩrĩa ndĩ na ũndũ nĩokaga na ngakena. Rĩu angĩkorwo mũndũ nĩokaga akahanda harĩ we na nĩwagĩrĩirwo gũthiĩ gwĩka atĩa? Ũgathiĩ ũkahanda harĩ we. Koguo nĩngenete na nĩngwendete na Peter ũrĩa wothe gũkĩrĩ ũkamũkĩra ũguo. Na Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Na njuge mweri 18 nĩ tondũ ũhoro ũcio nditagweta mweri 18 nĩtũgakorwo na mahoya kũrĩa Nyĩrĩ town kĩwanja gĩa Kamũkũnji kĩ Nyĩrĩ town. Na ndamũnyita ũgeni inyuothe nĩ tũrĩ na mahoya ma bũrũri marĩa magakorwo me manene mũno na nĩ ngakorwo ngĩmatongoria na nĩ njũĩ Ngai hamwe na ithuĩ nĩ tũgatoria. Niĩ ndirĩ na maũndũ maingĩ njuge Ngai amũrathime. Atĩrĩrĩ Ambahori makĩoya tondũ hena maũndũ mararitũha. Atĩrĩrĩ no wone ngĩrĩ tondũ wa maũndũ nĩ mahana. Wana wĩngĩ ndagũke mũtungatĩri ũkata. Hena kĩũria ngwendaga gũkũria nĩ tondũ wa mĩtambo. Kamba ũngerere ngiri. Inyuĩ nĩmuonete maũndũ marĩa maheanĩtwo nĩ ndungata ĩno ya Ngai. Ũkagũkorwo tiga bũrũri he maũndũ wonetio ma mũndũ wĩ haha ũkamũkirĩra akagĩa thĩna. Ta ma mwana ũyũ. Gũtirĩ ũndũ wĩrĩtwo wa mwana ũyũ. Okay sana. Sasa ndĩmbĩrĩria yaku ndĩgakorwo yumĩte. Nini ũkũndathĩra? Kaĩ raini ĩyo yarehe nduma. Atĩ no ũtathirwo. Asante. Hena mwana ũyũ witũ thutha wa mũtungatĩri mwenya wa OTC. Ũka. Wewe ũrehũgũra. Gacerika wathiĩ. Ndĩna ndũmĩrĩri yaku. Auga njikare nayo. Sawa. Denise. Kaka kairĩtu karĩa ngwĩraga Karo. Na ndagũtũmana ndũkinyagie riboti nĩguo njĩre. Sawa. Ũyũ etagwo Grace. Na Grace nĩ mũrata wakwa.